Muthako wa pool table gwa kahinda karaya ukoretwo gikuruhanio na unyui wa njohi na andu aria matari na mitugo mirungireru, na uguo andu aingi makaga gwikuruhania na muthako uyu. No undu uyu riu ni ucenjetie kuona muingi ni wambiriirie kuoya muthako uyu o ta maria mangi. Riu gikundi gia Tiki-Taka na aria makoretwo muhari-ini wa mbere gukuria muthako uyu makiambiriria ligi cia muthako uyu. Kuringana na Benson Kimani uria ni umwe wa ambiriria gikundi giki gia Tiki-Taka, augite ati thutha wa gukorwo biacara-ini ya guthondeka metha cia muthako uyu, riu ni mambiriirie mbitika cia kunyitithania athaki guothe bururi-ini. Na mugaru na uria muingi ukoretwo ukioya muthako uyu, Kimani augite ati mbitika ici ni iracenjia mwiciriria wa muingi, na riu mari na athaki makoretwo magithaka nginyagia mbitika cia kimabũrũri. Kundu guothe twina branch ri tuka organize tournament, tukarehe awareness kuri andu aku, na tukarehe black ball rule, tondu kiu ni kindu kiria kinene muno kibatie kiingire kuri andu gucenjia from gambling to game. Andu mambie kumenya uguo tene, tomarehe mawatho maya ni mekumenya, tondu naona pool no ikwandike taru after tweka tournament iyo ya mbere twekire thaici tunete irabu ni cinyitite undu ucio. Twahoya thirikari itu support tugerie kurehe black ball rule kuri andu, tweherie githiki gia kila, tondu kila nikio iyo ni betting, kila andu ni kubeti marabeti. Black ball ni ta football, ni guthaka urathaka. No na kuhana oro uguo anyiti itemi ni maugite ati thirikari kuhitukira ministry ya mathako na yunire muthako uyu ritho ihoya riao riu makiuria CS wa mathako Babu na Mwamba kumakuruhania. Gutiri mundu ndiraciria eciragia puru ta kiria, na bado hena wira munene muno kurutwo, na nikio turakiingira twakiuga uhoro wa tournament na ki ku emphasize na kurehe ruru ni njeru, tunine nyamu ici tagwo kila. Ihinda-ini riu muthako uyu githiaga na mbere na gukura, Tiki-Taka maugite ni ucenjetie na njira nene ukiringithania na hau kabere, kuona kuri na metha cia kiriu irathondekwo. Pool no ikare na miaka 30, lifespan ya pool no ikare na miaka 30. Kindu gicenjia ni itambaya maybe na machine kiruta kiu no irakuhe service njaga biu. Muthia muingi ni uritio kuhimbiria muthako uyu kuona nduri na miaka na ni wa guthakwo ni andu othe. Thaici ukirora demography yakwa ya to marketaga online, urora na age, so urakora andu aria magura muno ni from 40 to 60 years. Darwa kasa nyona andu cio ni maragura pool muno. Riu kuwa 40 to 60 years ucio kuwa ni mundu ramenya kiria arenda. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Kuria wa Gicimu.